Rũrũ nĩruo rũgendo rwa kanitha wa Jesus Christ Compassion Ministry JCM. Mĩaka ĩrĩ mĩhetũku gakenge nĩ gaciarirwo na gagĩtwo JCM na gũkinyĩria rĩu kanitha ũyũ wĩna acirika makĩria ma 50,000 rungu rwa mũthikabu Benson Gathũngũ Kamau na Reverend Joy Benson. Kanitha ndwambĩrĩirie oro ũguo amu gĩkundi gĩa Kĩengei Live nĩo macemanirie na magĩthugunda hamwe na kanitha wa online ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Frank makĩnyitanĩra rũgendo-inĩ rwa kwambĩrĩria kanitha. Gĩkundi kĩa mbere kĩrĩa kĩanyitire kĩoneki kĩa Bishop Ben na nĩkĩo gĩetagwo System gĩatongoragio nĩ Mofam, Njoroge James, Ndung'u wa Ikũmbĩ, Ibu Mũrigiti, Sami Tosu, Hiramu Ngugi na nene. Gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ gĩa kanitha wa JCM kĩahanĩkĩire wabici-inĩ cia Kĩengei Live, ĩndĩ Ngai agĩteithia tũkĩona kĩwanja kũu Varsity hakuhĩ na wabici icio, na kuo tũkĩingatwo kĩwanja kĩngĩ gĩkĩonekana gũkũ bypass, ĩndĩ mwene akĩregana nakĩo. No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, mũthia mũthia tũkĩona kĩwanja gĩkĩ haha tũrahoera. Andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie kĩoneki kĩa mũthuri ũyũ nĩ gĩgũkinyanĩra kumana na mbara nditũ iria atũngirie online ahingũra kanitha wa JCM, ĩndĩ nĩ atũnganire na arata na arĩa kumania mahinda macio makoretwo hakuhĩ na Bishop makĩĩta Brothers of Compassion, arĩa mahotete gũthinga mĩanya mĩnene ya JCM na wĩrutĩri mũnene mũno harĩ ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Ngumo ya JCM ĩratamba ta mwaki wa nyeki thĩ yothe na gũkinyĩria rĩu wĩna branch makĩria ma 70 na makanitha mangĩ nja wa bũrũri ta America, UK, Germany, Canada na South Africa. Na kuona Bishop Ben hamwe na mũtumia wake Reverend Joy Benson matingĩarutire wĩra ũyũ marĩ aiki, nĩ kwamũrirwo pastors rungu rwa Bishop, naguo kanitha wa online ũkĩamũrwo Pastor Frank atongoragie kanitha wa online na ũrĩa wongererekete amemba na gũkinyĩria rĩu wĩna acirika makĩria ma 10,000. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa acirika a kanitha ũyũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete kũrũgamia makanitha, kũgũra mbathi na rori ya roadshow hamwe na gwaka ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhe bamĩrĩ iria citarĩ na ũhoti gĩa kũrĩa, ũndũ ũrĩa Bishop Ben augaga nĩ compassionate gospel. Kĩoneki kĩnene kĩa Bishop Ben na Reverend Joy Benson nĩ gwaka thukuru wa ciana iria citarĩ na ũhoti, gwaka thibitarĩ ya andũ akũrũ, gwaka makũmbĩ ma Ngai kanitha-inĩ nĩguo kũhe arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa irio. Happy second anniversary JCM Church.